Please, we don't need many. Kenona ndohio nĩ ironekanire thibitari-inĩ wa Mama Lucy Muthi wa ũkũngũĩri wa wendo thutha wa gavana wa Nairobi Mike Sonko hamwe na famĩlĩ yake kuonania wendo wa ma na njĩra ya gũcerera arwaru. Wendo ũyũ wa gĩkeno kĩnene ũronanirio na njĩra ya kũheana indo itiganĩte. Jane Muthoni, ũmwe wa arwaru arĩa makuruhanire na mũtino mwana wa Kijabe, arĩ na gĩkeno kĩa mwanya thutha wa gavana Mike Sonko kũmũrĩhĩra marĩhi mothe ma thibitarĩ. Thibitarĩ ũyũ ũrarĩ na ũgemu mũnene thutha wa gavana kũheana mahũa ma wendo hamwe na indo ingĩ itiganĩte. Sonko nĩ orĩtie mũingĩ na atongoria gũkũ bũrũri-inĩ kũririkanaga andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ngũrani hamwe na arĩa matehotete ita njĩra ya kuonania wendo tha hamwe na ũrũmwe. Valentine, siku ya kupenda watu kupendana. So nimekuja kutembelea wagonjwa Mama Lucy basi, hakuna story nyingine. Rĩrĩ rĩa rita rĩa mbere Sonko kũyumĩria akĩonekana agĩtungatĩra mũingĩ kuma rĩrĩa agiririo kũingĩra ofici-inĩ, kuona Sonko areyumĩririe hĩndĩ ya mathiko ma igongona rĩa kugĩra Moi ũhoro mwena wa Nyayo Stadium hamwe na Kabarak. Ribotera Mount Kenya TV, niĩ njĩtagwo Njenga wa Kwendeka.